Hanyarĩrĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova Ngai ũkoragwo hamwe na ithuĩ ũtukũ orona mũthenya. Jehova nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũkĩte ũgatũma tũcemanie gĩikaro-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru na gĩtĩĩku. We Ngai wa arĩa me muoyo nĩ ũtũũraga na hinya igũrũ rĩ maũndũ mothe. We Ngai wa arĩa me muoyo nĩ ũtũũĩ na marĩtwa maitũ. We Ngai wa arĩa me muoyo nĩ tuoka kũhera mbere-inĩ yaku ona nyarĩrĩ-inĩ ciaku. We Ngai wa arĩa me muoyo nĩ tũgũtĩĩte nĩ tondũ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru. Jehova tuoka tũkiugaga atĩ we Ngai mwega. Jehova tuoka tũkiugaga atĩ we nĩwe wagĩrĩire. Jehova tuoka tũkiugaga atĩ gũtirĩ ũngĩ Ngai tawe. Mũthamaki wa arĩa me muoyo nĩ twatĩa kĩgongona gĩaku ona twagũtĩa we mwene. We Ngai ũtũũraga na ithuĩ nĩwe twĩnyihĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. We Ngai ũkoragwo hingo ciothe ũbatairio nĩ ithuĩ. Nĩ twagũtĩa na twakũgoca gatũrũme ka ũthingu. Awa mũthingu nĩ tũĩ ngoro citũ nĩ ciĩhĩtie kũna Mwathani. Ĩtĩkĩra Mwathani ũtũrekere mehia maitũ Ngai. Ĩtĩkĩra Mwathani tũnyihie harĩ we Mwathani. Ĩtĩkĩra kũigua kĩrĩro gitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ. Gũkorwo ho gwaku Mwathani nĩkuo tũretia rũcinĩ rũrũ. Awa mũthingu nĩ tũgerete njĩra itagĩrĩire. Awa mũthingu nĩ tũthiĩte na njĩra citarĩ nginyanĩru. Nĩ tuoka kũhera na kũnyiha mbere-inĩ yaku Ngai. Atĩ twagwatanĩra na ndungata 24 twauga wĩ mũtheru. Baba wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru kũna. Jehova Ngai o ta ũrĩa mũndũ atoĩ atĩ we ũtũũraga hitho-inĩ. Mwathani tũgwĩtaga ũrĩ hitho-inĩ. Mwathani tũgwĩtaga ũgatwĩtĩka. Mwathani twagwĩta nĩ ũtũiguaga. Rĩu nĩ twetia kũrekerwo mehia maitũ Mwathani. Rĩu nĩ twetia kũnyiha harĩ we Mwathani. Rĩu nĩ twetia kwarĩrio nĩwe Mwathani. Aria ngoro-inĩ citũ rũcinĩ rwega. Ĩtĩkĩra Mwathani ũrĩa wothe tũngĩkũũria. Nĩ tũngĩkũũria na gĩtĩo twĩnyihĩtie. Tũĩ atĩ kĩgongona-inĩ gĩaku nokĩo kiumaga hinya na ũhotani. Tũĩ kĩgongona-inĩ gĩaku noho andũ mahonagĩrio. Tũĩ kĩgongona-inĩ gĩaku noho andũ mohagĩrwo ironda na makahona. Tũĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani noho ũtuĩkaga wa kũhotanĩra andũ aku. Nĩ wega nĩ kĩgongona kĩa ũmũthĩ. Nĩ gĩatayaricĩtwo mũthenya wa wiki hetũku Mwathani. Jehova mĩhĩnga mĩingĩ nĩ yũkĩte na nĩ ĩgirĩrĩirio nĩwe. Jehova mĩhĩnga mĩingĩ nĩ yũkĩte Mwathani no nĩ ũrũgamĩte na ithuĩ. Mwathani wa arĩa me muoyo twagũtĩa na twakwambararia. Nĩ tondũ andũ arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ Mũthamaki. Ĩtĩkĩra Ngai ũmahonie no meke maũndũ mega. Ĩtĩkĩra Jehova Ngai ona bũrũri ũyũ witũ ũhonie. Ĩtĩkĩra Jehova arĩa monete mogwati ũmahonie. Ĩtĩkĩra arĩa matihĩtio mĩĩrĩ na ngoro ũmahonie. Ĩtĩkĩra Ngai ũkĩrĩre mĩtũrĩre yao Mwathani. Reke mauge ũrarĩ mwena wao Ngai.
reke mbara ciothe ciriũkaga kanitha-inĩ mwathani ũtuĩke wa gũcirũa. Reke mbara ciothe ciriũkaga mĩciĩ-inĩ mwathani ũtuĩke wa gũcirũa. Reke mbara ciothe ciriũkaga mĩciĩ-inĩ ũtuĩke wa gũcirũa. Nĩ tondũ kũrĩa guothe mwathani ũkaga wĩkaga wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani gũtirĩ ũndũ wothe wĩkĩkaga ũtoĩ. We nĩwe waugire kũgĩa thĩ na kũgĩa igũrũ mwathani. We nĩwe waugire kũgĩa thĩ nyũmũ na kũgĩa maaĩ-inĩ. Jehova gatũrũme ka ũthingu, watũmbire na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku getha tũkũgathage. Ngai wa arĩa me muoyo nĩ twanyiha rũcinĩ rũrũ, tũĩ atĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrarongorio tiga we mũthamaki wa arĩa me muoyo. Nĩ twagũtĩĩa na twenyihia harĩ we Ngai. Nĩ tũĩ andũ mokĩte gũkũ na mabataro maingĩ ngũrani mũthamaki. Ĩtĩkĩra Jehova othe gũgwĩta na kwĩnyihia, mwathani ũmwĩtĩke Ngai. Nĩ tũragwĩta mwathani ũtũhe ũthingu. We nĩwe waheire Ibrahimu ũthingu, ona ũkĩmũhe gũtĩĩka kĩgongona-inĩ gĩaku. Mũthamaki wa arĩa me muoyo, nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũhonia kĩgongona gitũ, ũtuĩke wa kwaria kĩgongona-inĩ gitũ, ũtuĩke wa gũthamaka kĩgongona-inĩ gitũ kĩrĩa wĩtanĩtio nakĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa arĩa me muoyo, cũthĩrĩria andũ arĩa hinyĩrĩrĩku. Ririkana ciana cia ndigwa ona atumia a ndigwa. Jehova ingĩrĩra mĩtũrĩre yao. Mwathani meke maũndũ mega, meke maũndũ ma ũtugi, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Mwathani twagwĩta nĩ ũtũiguaga. Jehova Ngai wa arĩa me muoyo, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrenda kwarĩrio nĩwe kũhetũkĩra ciugo mwathani, kũhetũkĩra ciĩko mwathani, nĩ tondũ ũtũrĩte hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra warĩrie ngoro ici mwathani ciũkĩte mbere-inĩ yaku, nĩ tondũ mwathani rĩrĩa waria maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Nĩ tondũ mwathani rĩrĩa waria ciĩko nĩ ciĩkĩkaga cia kĩguni thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu. Mwathani mũtugi na mũiguatha, twagũtĩĩa mwathani rũcinĩ rũrũ rũngĩ, nĩ tondũ mwathani nĩ wĩkĩte maũndũ mega mĩciĩ-inĩ itũ, ũgeka wega macukuru-inĩ maitũ, ũgeka wega kanitha-inĩ citũ, ũgeka wega matũũra-inĩ maitũ. Mwathani ona cikaro iria tumĩte no wĩkĩte wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani mũtugi na mũiguatha, kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ gĩkwambĩrĩria. Jehova nĩ wega arĩa me barabara ũmahiũhahiũhie. Jehova nĩ wega arĩa marenda kũgwatanĩra na ithuĩ mahiũhahiũhie. Getha ũgĩkinya kwaria, metha nĩ njũĩ nĩ warĩte nĩ tondũ arĩi marĩho. Mwathani ũgĩkinya kwaria, Jehova Ngai wa arĩa me muoyo kĩgĩe gwa kũgwa mwathani. Jehova mwathani ithuĩ tũrĩ o mũgũnda waku Ngai. Nĩ wega matharaita maku mothe mwathani matũmĩke gĩikaro gĩkĩ. Naho hinya onaguo na wara wothe wa mũcukani nĩ twaũkĩrĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, nĩ tondũ mũcukani nĩ okaga agathũkia kĩgongona kĩa Ngai ona kĩrĩ kĩharĩrĩrie. Nĩ twaria gũtĩĩa kĩgongona gĩaku mwathani. Mũcukani ndarĩ na kanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Shaitani ndarĩ na kanya, ona tũtirĩ na thirĩ nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani twarana na ithuĩ, igĩa hamwe na ithuĩ mwathani, getha wathamaka-rĩ tũgatuĩka andũ aku kũna, tũgĩcokereria cikaro iria tũkumĩte mwathani, nakuo ũtũme thayũ kũrĩa gũtigĩtwo ndwari, tũkore ũhonanĩtie kũrĩa kuma na mathĩna ngũrani mwathani, tũkore mau mothe nĩ wĩkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu, arĩwe mwathani na mũhonokia wa ngoro citũ. Ithuothe tuge ameni. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ twarĩ tũgerera matwĩhagia, ndũgatware mahĩtithia-inĩ no tũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tũkũinĩrwo nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai, na twambĩrĩirio nĩ church choir ĩrũmĩrĩrwo nĩ Jerusalem District.
nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Mbinguni ni furaha, hakuna matatizo. Yesu ndiye mambo yote, tutaishi naye. Mbinguni ni furaha, hakuna matatizo. Yesu ndiye mambo yote, tutaishi naye. Kule juu mbinguni mwa Baba, furaha tele tele kwa walio wake. Kule juu mbinguni mwa Baba, furaha tele tele kwa walio wake. Jicho haliwaiona, ewe halijasikia, yale Kristo kaandaa kwa walio wake. Jicho halijawaiona, ewe halijasikia, yale Kristo kaandaa kwa walio wake. Kule juu mbinguni mwa Baba, furaha tele tele kwa walio wake. Kule juu mbinguni mwa Baba, furaha tele tele kwa walio wake. Nawe mwenzangu, tubu leo, Yesu hachi kuitana. Unayo nafasi leo, njoo kutana naye. Nawe mwenzangu, tubu leo, Yesu hachi kuitana. Unayo nafasi leo, njoo kutana naye. Kule juu mbinguni mwa Baba, furaha tele tele kwa walio wake. Kule juu tele tele kwa walio wake. Furaha tele tele kwa walio wake.
wake. Adoa mwathani twatoria mathina mathino ya maithori twakinya igoro nitugakena tuture tuinaga tene na tene tiro kwa ngoma kirega guthie wetwo kwa ngai ugiteka kirugenda igoro umuinire Gashonoka, Vivine wake, Totoria wedani, Ukode, Torawa Elija, Elisha, Totoria wedani, Mao Eli, Dayake Mahe, Royo Hiki, Atiwa kwa komanda Mokirega Godie, Weto kwa Gai, Ogiteka, kirogenda igoro umuinire tugashonoka thĩinĩ wake igoro kwa Ngai gĩkeno atheru na raika haleluya tũgekĩrwo thũmbĩ nĩ Mwathani tũtũre tũinaga gũthiĩ ũgĩtwo kwa Ngai ũgĩteka kirogenda igoro umuinire tugashonoka thĩinĩ wake athamia kuoya yohiki tũmũhikania akuĩ tũtigia nini coro huo ũgĩtwo kwa Ngai ũgĩteka kirogenda igoro umuinire tugashonoka thĩinĩ wake atekuweka igoro ya muoyo rĩtwa rĩake rĩtwo na njĩtĩke ũkamena igoro nĩmũhĩmbĩrie ũrĩa wakwĩrĩire mũtharabainĩ wetirwo kwa ngoma kirega gũthiĩ ũgĩtwo kwa Ngai ũgĩteka kirogenda igoro umuinire tugashonoka thĩinĩ wake wetirwo kwa ngoma namo kirega gũthiĩ ũgĩtwo kwa Ngai ũgĩteka kirogenda igoro umuinire tugashonoka thĩinĩ wake. Amen. Susan Wajiro. Okay, Susan Wajiro. Dhambi zangu kuziosha kwake Yesu, kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Praise God. Praise God once again. Getwo Shiro kana Susan gahonoka ngenda Jesu nĩ ũndũ wa kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩao kĩa muoyo, ngaigua kũmũtũgĩria ona kana kũmũinĩra kana kũmũgoca makĩria ihinda nĩ ndĩ na wĩthĩ wa mwĩrĩ. Ndĩ mũgeni gũkũ thomaga kanitha wa PCEA Bethsaida Ogutherũ Parish na Nyuki Presbytery. Ngauga gũka gũkũ
Nĩgĩkeno kwĩ Ngai ngamũcokeria ngatho na ngaiga nĩagĩrĩire na ndĩna rwĩmbo tondũ nĩ mũrũĩ-rĩ nĩmũtiga kĩndeithia kũina. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩhĩire hau mũtharaba-inĩ nake Umaskiot. Muhora irohereke. Umaskiot. Tunaomba uwepo wa
nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huweni nasi, hatutaki kutoka hapa. Hatuwezi peke yetu, enda nasi. Watu wa shingo ngumu, tusamehe. Hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako. Twahitaji neema yako, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako. Tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako. Tutakase na utembee nasi. Tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana umetuita kwa jina lako. Twalilia Baba, utukufu na uso wako. Bila wewe tutashindwa, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako. Tutakase na utembee nasi. Tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana umetuita kwa jina lako. Twalilia Bwana, utukufu na uso wako. Bila wewe tutashindwa, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako. Tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako. Tutakase na utembee nasi. Ne praise team na machako matoto koni na mass choir. Praise team and mass choir.
wewe tu Bwana. Mimi nimeamua kukufuata wewe tu Bwana. Ya dunia nimeota hayana faida, wewe tu Bwana. Ya dunia nimejaribu hayana maana, wewe tu Bwana. Kwani wewe ndiwe rafiki wangu wa karibu. Kwani wewe ndiwe msaada wangu. Kwani wewe ndiwe mtetezi wangu. Kwani wewe ndiwe upanga wangu. Ondoa aibu maishani mwangu, wewe tu Bwana. Umepanguza machozi machoni mwangu, wewe tu Bwana. Nilipotengwa nikabaki peke yangu, ulibaki pamoja nami. Nitoke kwako niende wapi? Umenitoa mbali sana, ewe Bwana. Kwani wewe ndiwe rafiki wangu wa karibu. Kwani wewe ndiwe msaada wangu. Kwani wewe ndiwe mtetezi wangu. Kwani wewe ndiwe upanga wangu. Nitapopita katika bonde la mauti siogopi, najua uko nami. Upanga wangu ni wewe, mtetezi wangu ni wewe, hakuna kitakachonitisha. Kwani wewe ndiwe rafiki wangu wa karibu. Kwani wewe ndiwe msaada wangu. Kwani wewe ndiwe mtetezi wangu. Kwani wewe ndiwe upanga wangu. Kwani wewe ndiwe upanga wangu. Torogamei. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũgoca Ngai. Tũkĩmenyaga kwĩ maũndũ maingĩ mahĩtũkĩte. Kũrarĩ hĩndĩ ya COVID tũratobora. Kũrarĩ mũiyũro na ithuĩ Ngai nĩ atũigĩte muoyo. Koguo wĩna kaũndũ kega ngagũcokeria ngatho. Wĩna hinya na ũhoti, wĩna mũgambo. Rekei tũgoce Ngai. Wake
irohe mundu ahurira rohe. Amen, amen. Ihinda rĩa kũhoera ciana by Elder Alice. Elder Alice. Mwathani agoshwo. Mwathani agoshwo. Saseni. Mko aje? Haya, kanisa tusimame tuombe pamoja na watoto. Tukwa berelia na recite Children's Creed. Kuna mtoto hapa anajua Children's Creed? Nani anajua Children's Creed? Nani anajua? Wetiki Ashiana. Haya, kuja tuongoze. Come. IT project. Haya, utuambie venye unaitwa na sauti yako ni gani? Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is James, and I'm going to recite the Children's Creed in English. Haya. IT Children's Creed in English. I believe in God, the Father, who loves me and hates sin, and his Son, Jesus Christ, who died for my sins. I believe if I repent, he will forgive me and give me his Holy Spirit. I will pray diligently. Amen. Amen. Let us clap for him. Leo nutubolo ria tweteketie na Gikuyu. Nejeteketie Ngai mwene hinya wothe, muumbi wa iguru na thi, na ngetekia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩombwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Haya, tunataka kuomba. Watoto wote wafunge macho na tunyamaze, tuombe, tuhinge maitho tuhoe. Tuhoe. Nĩ thengio Mwathani mwega nĩ ũndũ wa iheo iria ũheanaga mwanya mwanya. Nĩ thengio nĩ gĩkĩ ũtũhete gĩa ciana Ngai, ũgatũtua tawe Mwathani, ũgatũhe ũhoti wa kuona ciana citũ, ona ũgatũhe hinya wa gũcirera, ngumo na ũgocira gũcokerera. Nĩ thengio Mwathani tondũ nĩ ũratũheire holiday njega nao, na ũrametĩkĩria gũcoka macukuru-inĩ Ngai. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa health, Mwathani nĩ tuonete ũkĩmatwarithia wega, magakũra Mwathani na ũkamahe afya njega. Nĩ thengio tondũ nĩ ũprovidete Mwathani indo iria ciothe tũrabatara, nĩguo tũhote gũcokia nginya ciana ici cukuru, ngumo na ũgoci irogũcokerera Mwathani mwega. Nĩ thengio Mwathani tondũ na twamarora nĩ tũrona nĩ makũrĩte na njĩra njega ya gũkũmenya ona ya gũkũrũmĩrĩra, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Baba, tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhoya tũkĩririkanaga kũrĩa angĩ matarĩ na health njega, marwarĩte me mathibitarĩ-inĩ, oro tuĩka wa kũmahutia Ngai, no mahonie tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũhonanagia. Ririkana angĩ Mwathani maremetwo nĩ gũcoka macukuru-inĩ, nĩ kũndũ kwĩna flooding, ona kũndũ kwĩna mbara, ona kũngĩ Mwathani gũtarĩ na indo cia gũcokia ciana ici cukuru. Nĩ tũragwĩtĩkia we Ngai mũheani, we Ngai ũheanaga njĩra, oro tuĩka wa kũheana nĩguo ciana ciothe Mwathani ihote gũcoka macukuru-inĩ. No tũrathiĩ na mbere na gũgwĩtĩkia nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩao, not only kia mabuku but even spiritually, atĩ Mwathani magĩkũra marothi na mbere na gũkũmenya, gũkwenda, ona ũmahonokie rĩu marĩ anini Ngai. Tũkahoya Mwathani we waragĩria andũ aku na mũgambo waku, with your still small voice, ororĩria ciana ici Mwathani, nĩguo Mwathani ikwendete ne Ngai. Ningĩ nĩ tũraregana na mĩbango mĩũru ya Shaitani, ũcio ũkakũia kwananga na kũraga, nĩ tũramwagithia handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ici, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
ende mwathani tukamaneana na kuriwe we mureithi wa ma we ureithagia ng'ondu cikainuka twika wa kureithia ciana ici citũ Ngai ici ci mbere ya kigongona gĩaku ona iria itarĩ haha mwathani ireithagie na ireithia rĩaku mwathani nĩguo makona muoyo wa tene na tene Ngai ningĩ ũndũ ũyũ mũno tũkũririkana gũkũhoya mwathani mwega nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũteigĩire kĩndũ gĩake Ngai thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa season iria ciana ici irĩ ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao kĩrĩa gĩothe maigĩire Ngai ũrotuĩka wa kũmakinyanĩria Jehova mwega we tondũ destiny ya ciana ici moko-inĩ maku tuĩka wa gũcikinyanĩria Ngai maũndũ marĩa meriragĩria na marĩa mendaga gũgatuĩka mwathani kinyanĩria kũringana na wendi waku mwathani nĩ thengio tondũ nĩ kĩambĩrĩria gitũ mwathani ona kĩrĩkĩrĩro Ngai gĩtwarane nao mwathani rĩu marĩ anini ona magĩkorwo na arĩa anene Ngai no marathimage mahinda me mothe no tũkũrathimithia Ngai ndungata ciaku iria matungatagĩra thĩinĩ wa macukuru tũria mwathani wendo waku Ngai tũria calling ĩrĩa wĩtĩte arimũ nayo tũria mwathani ona ũũgĩ ona ũhoti ona ngoro njarie mwathani nĩguo mahotaga gũtungatĩra ciana ici mwathani ririkana ona arimũ arĩa mathomithagia thĩinĩ wa Sunday schools onao marathimage mahinda me mothe mararamĩrie ngoro mwathani mahotage ku accept ciana ici ciothe ũrĩa ihana ona ningĩ Jehova mwega mahe ũgĩ ũrĩa umana kũrĩ we tũra mwathani ũmaihũragĩrĩria nĩguo mahotage kũheaga ciana ici nĩ tũgwĩtĩkĩtie na nĩ tũkwendete ona service ĩrĩa mathiĩ gũthoma na marathiĩ na mbere nayo twamĩcommit moko-inĩ maku aria nao mwathani na kĩrathimo gĩaku gĩkorwo kĩ igũrũ rĩao na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen mmebarikiwa mrudi Sunday school Manira manene by Elder Moche. Mwathani agocwo Bwana apewe sifa rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Moche Jesũ nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wakwa rũcinĩ rwega nĩ anjĩkĩte wega kahe kĩheo kĩa muoyo kahe ũgima wa mwĩrĩ na kahe thayũ thĩinĩ wa ngoro yakwa ngenete nĩ gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha ndungatĩre Ngai wakwa nĩ nguoya mweke ũyũ nĩgetha ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ngwenda ũhũgũkĩra mũndũ ũcio mũrigainie nake mwĩre nĩ thengio nĩ gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ ngũnyita ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire angĩkorwo me hau nĩ ngũmoria na gĩtĩo metĩkĩre kũrũgama nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya korwo wĩ hau na wĩ mũgeni tekera kũrũgama na mũgeni ndĩrona harĩa ngũria deacon amũgeithie angĩkorwo wĩ gũkũ gũikara kũria na gĩtĩo wĩandĩkithie thĩinĩ wa wabici itũ na thutha wa service ĩno na angĩkorwo rĩo gũkũ nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũtũmana ngeithi cia wendo wa mwathani tũgeithanĩrie kũrĩa ũtungatagĩrwo Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tũmũ appreciate agĩikara thĩ nĩ ngũnyita ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire nĩ ngũnyita ũgeni our online viewers arĩa maratwĩrorera ng'enda-inĩ maigua nao nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ngũnyita ũgeni ona mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmwe witũ Mary Mwĩhaki nĩ Ciaredi wa Guild nĩ gũtũtungatĩra ta ũrĩa Ngai amũtũmĩte nĩ tũmũ appreciate group on duty mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Jerusalem District karibuni sana kĩgongona-inĩ tũgĩtungata Ngai twĩ hamwe Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ tũ appreciate district ya Jerusalem arĩa magakorwo duty next Sunday nĩ deacons district fellowships our district citũ igacemania ta ũũ mũthenya wa Wednesday twĩna Shalom magacemania Shalom Clouds thaa 11 Neema nao magacemania kwa Margaret Mũringo aikara kũrĩa Mũchohi
members marorio magacemania Maathai supermarket hau nja thaa 10:30 na magatwarana hamwe. Thursday twina district ya Macedonia magacemania wa Paul Kaguru thaa 10. Emmanuel nao magathie kwake cia Karanja aikaraga na wahituka Odoyo magacemania 4:45 p.m. Fridays twina district teaching Ebenezer magacemania kwa Grace Mukudi aikaraga hakuhi na kanitha-inĩ plot ya Dr. Gashuje magacemania 4:45 p.m. Otugi magacemania kwa Paul Kamweji kuria kari Ndundu hakuhi na Muthigiti at 4:45 p.m. Jerusalem magakorwo guku kanitha-inĩ thaa 10:30. Jordan ona magakorwo guku kanitha-inĩ thaa 11 tigetie 15. Baraka guku kanitha-inĩ 4:45 p.m. Peniel magacemania mucii kwa Jane wa Geshimaina uria ikaraga kwa Barea Moya thaa 11 tigetie 15. Shunem magacemania kwa Sainabu Muteithia aikaraga Baraka apartment next to Muraya's plot thaa 11 tigetie 15. Tumaini magacemania AP Chapel thaa 11. Bethlehem magacemania mucii kwa Nancy Wanyeki aikaraga Cairo opposite Karatina police station building ĩrĩa ĩrigainie na ya Cairo Bushare thaa 11. Matangatho macio mangĩ Women's Guild members nimekurio macemanie thutha wa service ĩno megucemania guku kanitha-inĩ. Nĩgũgakorwo na All Ladies Fellowship kana ngwatanĩro ya arĩ a ithe witũ othe na ĩgakorwo mweri 26 nĩ Sunday ĩno ĩroka tũgacemania guku kanitha-inĩ kuma thaa 8 na mũthenya ũcio no gũgakorwo na kũrugũria gwa theme ya Women's Guild ya 2024 ĩrĩa ĩkalaunchwo nĩ parish minister. Ebenezer district members nĩ marorio nao matigwo thutha wa service ĩno nĩ megũcemania harĩa nja harĩa hapakagwo mbathi. Nĩ gũgakorwo na arũme othe nao nĩ marorio macemanie harĩa wabici-inĩ cia harĩa nja wabici cia presbytery niho arũme megũcemania othe. Na yo district ya Jordan onao nĩ gũcemania thutha wa service ĩno o harĩa parking-inĩ. Ndĩna itangatho rĩ haha kuma kũrĩ MCA Karatina Ward aramenyithania ũhoro wa public participation nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Erario ũhoro wa drafting of regulations on noise and excessive vibration control, forestry conservation and management. Andũ othe nĩ marorio magathiĩ thĩinĩ wa public participation ĩyo ĩgakorwo Karatina Town Hall mũthenya wa Friday mweri 24 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Hau nĩho tũgũkinya matangatho maitũ. Ngai atũrathime na twĩke wega. Amen. Tũgũthomerwo mathoma na rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Nancy Kamau maũndũ ma matukũ ma tene 4:9 nginya 10. Rĩa kerĩ narĩo tũgũthomerwo nĩ Isaac Mariko 11 23 to 25. Amen. Mathani agocwo toguo twerwo ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 4 tũthome 9 na tũthiĩ 9 and 10.
kaituthi hamwe nake Jabezu agitĩĩka mũno gũkĩra ariũ a ithe. Nake nyina amũtuire Jabezu akiuga atĩrĩ, ndamũciarire na ruo rũnene. Nake Jabezu agĩkaĩra Ngai wa Isiraeli akiuga atĩrĩ, he narĩ korwo wandathima o kũndathima na ũneneherie mũhaka wa bũrũri wakwa, na guoko gwaku gũikare hamwe naniĩ, na ũngitĩre ũru, nĩgetha ndikagwatwo nĩ kĩeha. Nake Ngai agĩtĩkĩra kũmũhe o ũrĩa ahoete. Tũthiĩ na mbere na gũthoma. Tũgũthoma ithoma rĩa kerĩ rĩkuma Mariko 11 Mariko 11 mũhari wa 23 nginya 25. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama, mũndũ o wothe ũkera kĩrĩma gĩkĩ ũrogũka ũikio iria-inĩ thĩinĩ, na ndathanganie ngoro-inĩ yake, no etĩkie atĩ ũguo ekuga nĩ ũgwĩkwo, nĩ agekĩrwo o ũguo. 24. Tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe marĩa mũhoyaga mũkoiga mũheo, ĩtĩkagiai atĩ nĩ mũrĩkĩtie kũheo na nĩ mũkagĩa namo. 25. Na hĩndĩ ĩrĩa o yothe mũrũngiĩ mũkĩhoya, nĩ mũkĩhoya mũhoyanagĩre okorwo mũrĩ ũthũ na mũhanagĩre okorwo mũrĩ ũthũ mũndũ na mũndũ, nĩgetha ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ nake amuohagĩre mehia manyu inyuĩ. Mwathani arathime ithoma rĩake. Arũra iroho nĩ gũtũthomera wega. Rwĩmbo wa gwĩta mũhunjia rũka maitũ-inĩ 21 na iya ngũrũ 161. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu. Gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonia mĩrimũ ya ngoro. Gũtirĩ ona ũmwe. Jesu nĩoĩ mathĩna maitũ. Gũtirĩ na mũrata ta Jesu.
witũ nĩ tuoka mbere yaku mathaa maya ma mĩaraho twĩna ngatho nyingĩ ngoro-inĩ citũ nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku ũrĩa ũtũmenyereire naguo kuma hĩndĩ ĩrĩa gũkĩire nginya mathaa maya tũgũikara thĩ tũigue kuma metha-inĩ yaku nĩ wega mwathani nĩ tondũ nĩ tũraumbũra na tũnua twitũ atĩ gũtirĩ mũrata ũngĩ tiga we orona rĩu tũgũkorwo tũikarĩte thĩ tũgũkorwo twĩrĩgĩrĩire kuma kũrĩ we mũrata witũ wa ma we mũrata witũ ũtatũtiganagĩria tene orona tene thengio nĩ ũndũ wa wega waku ũka ũgĩe hamwe na ithuĩ roho mũtheru atuĩke wa kũiyũra thĩinĩ wa kanitha ũyũ ngĩaria kiugo gĩaku mwathani neneha na niĩ nyihe ĩtĩkĩra kũhũthĩra tu o ta kĩmwe tu kĩa indo ciaku cia nyũmba yaku nĩgetha ngumo yaku ĩthereme na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo ndahoya oro na ndacokia ngatho ikarai thĩ. Reke nyambe ndĩgwete njuge rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mwĩhaki wa Maina na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa nĩ ndahaga wega no tugi wake nĩ tondũ nĩ ndĩmuonete thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte njuge kanitha ũyũ ndĩmũmemba na ngoragwo ndĩ memba wa Jerusalem district kũu nĩkuo hoyaga kũu nĩ nderetwo nĩ elders aingĩ nĩgetha ngakinya haha nĩ nderetwo nĩ elder Jaga nĩ nderetwo nĩ elder Ann Mwangi nĩ nderetwo nĩ elder Gacero acio nĩo manjicũhĩtie nĩgetha ngorwo nginyĩte haha gacoka ngauma hau ngathiĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩa Women's Guild na kuo kũu ngamba ngaicũhio ngahũrahũrwo ngamondamonderwo nginya ngakinya kũrũgama haha njũgamĩte thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ thengio atumia aya thengio athuri aya thengio members ya kanitha nĩ ũndũ wa kũnginyia haha njuge nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku nĩ ũtũmĩte njũgame haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ the leadership of the church nĩ ũndũ wa kũhe opportunity ya gũtungata thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya kwaria kiugo kĩa Ngai njuge rĩrĩa nderirwo nĩ ndambĩte kũigua ta ngũrwo nĩ hinya tondũ niĩ menyerete gũikaraga harĩa rĩu nĩ ndĩrarigagwo harĩa na haha ũrĩa cigũka itwarane no Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mwega nĩ ngĩrũgamĩte haha na nĩ wagwĩtĩkĩra kũhũthĩra njarie kiugo gĩake also I would like to thank Reverend Wilson mũkinyie ngatho ciakwa kũrĩ we nĩ ũndũ wa kũhe pulpit ĩno njarĩrie yo kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũkwĩrĩtwo mwaka ũyũ wa 2023-2024 nĩ ndĩratungata ta chairlady wa Women's Guild in this church mwaka ũyũ in line with the GA 2024 theme yugĩte tumagarie kiugo kĩa Ngai nĩ ndĩraiguire njĩtĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ Ngai thĩinĩ wa kumagaria kiugo gĩake in line with our parish theme fix your eyes on Jesus nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kiugo kĩu gĩa gũikara tũcũthĩrĩirie mwathani na in line with the short term guild theme Abrahama nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere nĩ nduĩte itua rĩa kwa Abrahama nĩgetha hote gũtungatĩra mwathani rĩu ndĩ thĩinĩ wa ũigũ wa mwĩrĩ ũyũ ũmũthĩ ngwenda kwaria kiugo na njĩra nini kiugo kĩu twathoma kĩu kiumĩte thĩinĩ wa maũndũ ma tene ona kiugo kĩu kiumĩte thĩinĩ wa buku ya Mariko kiugo kĩu kĩrenda gũtũthomithia ũhoro wa mahoya koguo kĩongo kĩa ũhoro wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa mahoya na thĩinĩ wa ũhoro wa mahoya nĩ ũhoro mwari mũno tondũ no uge maũndũ maingĩ ũngĩtua kuga ũhoro wa mahoya tondũ nĩ woyo na rĩrĩa ũrathiĩ na njĩra no ũthiaga ũkĩhoyaga ona nĩ woyo na rĩrĩa ũreka maũndũ marĩa mothe ũreka no ũkoragwo o ũkĩhoya rĩu koguo ũhoro wa kuga ũhoro wa mahoya nĩ ũhoro mwariĩ nĩ njugire njĩtagwo nĩ ngugĩte mũtidirikanie nĩ njugire nĩ ngugĩte ndĩcokere njĩtagwo Mĩrĩ Mwĩhaki wa Maina Jesu nĩ mwathani rĩu rĩ reke tuge ũhoro wa mahoya rĩ reke ndĩmwĩra mũgoka haha mũndũ andamenya kwanja kwamba ũrũgame ha no nĩ ngĩmenyire harĩa ũkũrũgama rĩu ũhoro wa mahoya nĩ ũhoro wa kwaranĩria na Ngai rĩrĩa tũkwaria na Ngai tũthiaga tũkĩikaraga tũkĩaragia na Ngai na tugaga ũhoro wa mahoya
ni uhoro woria we ure connect na Ngai ure connect haria hari Ngai atia nigetha hinya ucio uri thiini wa Ngai uhote guka thiini waku na nigetha uhote kugia no shamba no rume thiini wa maundu maria ureka hindi ria uri muhuro wa riua ukahotaga guikaraga ugiikaraga thiini wa Mwathani no ukahotaga guikaraga wikindirite wega thiini wa Mwathani tuga atiriri ati mundu nigetha ature muoyo ri no mwaka aikare akihuhagia ugaikaraga ukihuhagia ni riera ni oxygen ni riera riu tuingiragia na riu riria ukwenda guikara uri mukristiano nawe no mwaka ugaikaraga ukihoyaga nikio turenda kwaria uhoro wa mahoya tukiuga gitumi gia tuhoe ri niki gitumi gia tuhoe niki kwiritwa ati ungiikara thiku mugwanja wi mukristiano utakuhoya riu we ni wakiambiriria gukua riu ndiu kana ni gucokia meciria na thutha ria mwisho wa hoete ri tondu riu angikorwo ndukuhoete ira no muthi na iyo riu ukimenya kai ni wambiriirie thabari yake ya gukua no nginya ukorwo riu ni wambiriirie gukua riu ni ukwarahuka nigetha tondu ni wamenya atiriri ungiikara utakuhoya ni ugukua ukua na njira iriku ungieheria njira uhoro wa gutuika ni urahoya thiini wa ngoro yaku no nginya kugia na kindu kiria giguka guikara hau kamwanya kau kamwanya gothe kagiaga thiini wa muturire waku gutire kindu ta mwanya thiini wa muturire no nginya kurigia kindu kiria kiriuka thiini wa mwanya ucio wagia weheria mahoya ri wekira ki ta wicirie hindi ria urecirie ndukuhoya we ri niki kiu urekirire thiini wa ngoro yaku because nature abhors a vacuum no nginya kuriuka kindu kiria giko replace mahoya na ni kuikaine wega fio in the history of mankind riria riothe mundu anatura ungitura ta kuhoya gutire revival yonekaga ndungituika restored ndungituika mundu kurugama wega Mwathani agocwo no muhaka uhoe wikare ukihoyaga nigetha uikare ukirathimagwo ni Ngai na uikarage wa mbararitio thiini wa rugano ruu twathoma rwa mundu ucio wetagwo Jabezu thiini wa maundu ma tene ucio ni mundu ukite thiini wa buku iyo rita rimwe tu ona thiini wa Biblia rita rimwe ndukumuthoma handu hangi ukumuthoma haha thiini wa maundu ma tene 4 hau twathoma hau no rithoma rugano rwa mundu ucio wetagwo Jabezu na mundu ucio okite nginya kaundu fani thiini wa buku iyo ya maundu ma tene tondu haria okire ri ungithoma mihario ina hau kaferafere ri irauga uhoro wa lineage ni rurira iraheana rurira rwa Juda ikauga uyu ari muru wa nyina nao ari ithe wao ari muiritu wa ng'ani agiciara ng'ani akihikia ng'ani agithia gika riu ndeto icio nicio iroka ugakinya handu ugakora akauga atiriri ati nake Jabezu ri agituika mundu watikire muno imagine akuheanaga uhoro wa ng'ani waciarirwo no wahikire ku githieku no riu ni akinya handu abatithia tondu ni ona ari mundu mwe wa bata woka thiini wa rugano rwa rurira ruu koguo akiuga uria Jabezu akiamba akiheana karugano kanini gake akiuga agituika mundu mutiku agiciarwo ni nyina alafu agitwo Jabezu na ritwa riu riugaga atiriri ndamuciarire na ruo in the Jewish community Bwana asifiwe ungiaciarire mwana uciare mwana wicirie kumuhe ritwa riu ritanitio nondu ni maria twitaga symbolic names wicirie kumuhe ritwa riu ritanitio nondu wari mwitikirie na kenyina wa Jabezu ni undu wa ruo ruria agereirie akigia mwana ucio agiciria kumwita Jabezu takuga ndamuciarire na ruo no horo ucio ni wagia no rathi munene thiini wa muturire wa mwana ucio nitakuga atiri wagia na mwana ucio umwite ruo ri ruo muturire wake ukumwa thutha ni ruo o nginya riria akahuruka nake Jabezu akiguurerio na akimenya riu uyo muturire ni wauga ndungi wauga atiriri nie ngutura na ruo o nginya riria ngakua Mwathani agocwo akimenya ruru rugano ni rukugaruruka ruru rugano rutingitura uguo no nginya rugano ruru rugaruruke na riu riria aikarire uguo ni aciririe uria angika na ni ngwenda kunyitithania na uria ona ithuĩ tuikaraga thiini wa muthenya wa umuthi twina ng'ano nyingi cia ruo ona ni kwirikana gutire mundu ihinda rimwe kana ringi thiini wa muturire wake atakoragwo akigera thiini wa ruo kana ni kuri mundu ngiuga ndare ona ruo kuri mundu ngiuga ni ona makite thiku ici
to ginya twana tunini ginya turia turi cukuru the youth ona no maraigua ruo ginya ni maundu maria ithuĩ ta aciari rimwe turamagereria tutirahota kuma understand ona ithuĩ aciari no turageraniria ruo ona ithuĩ tutirahota ku understandana ona maundu mangi marekĩkana kũrĩa nja ũgakorwo tuikaranirie na andũ thĩinĩ wa na kũrĩa mawĩra-inĩ thĩinĩ wa na kũrĩa kanitha-inĩ thĩinĩ wa kũrĩa kũngĩ tũraikara ũgakora nĩ tũraikara na ruo na nĩ tũragererio maruo nĩ andũ na ithuĩ rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa twagererio maruo rĩ tondũ andũ nĩ magũka magũicũhacũhie you know ũgĩicũhacũhio rĩ ti ũhoro ũkoragwo ũrĩ ũhoro mũhũthũ nĩ ũhoro mũritũ ũhoro ũngĩingĩra hakiri ciaku ũkuo rĩ muoyo we uthiage no iguaga andu aria metagwo living dead nĩ maiguaga acio living dead ũngĩgĩtuĩka living dead uri alive no we uthiaga ũguo no kĩ body gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na bara no we muoyo hatirĩ you know the spirit is crushed the spirit is dead na koguo rĩ thĩinĩ wa maruo macio tũkoragwo tũkĩgerera rĩ rĩmwe nĩ matũmaga tũnyihanyihĩrwo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ mwathani agocwo kũnyihanyihĩrwo nĩ ta kuuga atĩ we ndũgatuĩka kĩrĩa Ngai endete ũgeka atĩa kũrĩ mũndũ warũgamire gatagatĩ waku hau na akiuga atĩ ndũgatuĩka kĩrĩa Ngai endete ũgeka atĩa ũgatuĩka majohetie na rũgongo makeroma makehĩta ndikona wega kamwĩhoko gakwa nĩ gathiru nyina mũrĩra ngoro ĩno no ngĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkaitha njaũra nĩrĩranogia njaũra mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa na rĩnyone ũtheri na ngĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha Jabezu akimenya atĩ harĩ ũndũ warũgama gatagatĩ gake na mũico wa ũtũũro wake koguo akĩrora mwathani na agĩciria rũrũ ruo rũtigũtũũra ona ithuĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩrora ũguo tondũ nĩ ũrerora harĩa ũikarĩte na nĩ ũreyũria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũrũgamĩte gatagatĩ wa harĩa mũico waku ũrĩ na haha ndũgamĩte ngũtũũra haha niĩ ngũtũũra thiũrũrũkage ũguo na ndikona mũico maheni ũmũthĩ arĩria Ngai no mwĩre ũhoro ũyũ nĩ ũkũgarũrũka na mũtũũrĩre wakwa nĩ ũkũgarũrũka na niĩ Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ũyũ tiguo ũtũũro wakwa haha tiho mũico wakwa nĩ harĩa watuire ngakinya ndarĩkia kũhotana thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũyũ rĩu ruo rũu nĩ rũkoragwo rwĩ rũnene no ningĩ nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ Ngai ndarĩ atuĩka wa kũhũthĩra mũndũ na njĩra ya kũmũnenehia atũmũgereirie ruo-inĩ kwahoteka gũkorwo ruo rũrĩa ũragera thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai ũragũcongaconga nĩgetha ũtuĩke kĩndũ matukũ ma thutha mwathani agocwo mwathani aheo rogoci rĩu mwathani mwega akĩrĩ ho na nĩ arũgamĩte haha na nĩ aratũthikĩrĩria nĩgetha ũndũ ũrĩa tũkũmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũgarũra mũtũũrĩre witũ na mũtũũrĩre witũ ũtuĩke wa kũgĩa njĩra njega rĩu Jabezu nĩ ataũkĩtwo atĩ Ngai ingĩ itirĩ na hinya andũ angĩ matirĩ na hinya nĩkĩ warekereria mũndũ tawe atuĩke wa kũgĩa hinya igũrũ rĩaku mũndũ ũngĩ ndarĩ na hinya thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku ona indo ingĩ itirĩ na hinya thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku kĩndũ kĩrĩa na mũndũ ũrĩa wĩna hinya thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku no Ngai ũrĩa wĩna kiugo kĩa mũico thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku aratwĩra na ibuku rĩa Jeremia ndakũĩ ona ũtombĩtwo thĩinĩ wa nda ya maitũguo nĩ ndakũĩ wamaka nĩkĩ wetigĩra nĩkĩ waga kũmwĩra mabataro maku nĩkĩ
reu toteragane ko mwareria ne torekanere nake todo negwo edaga na kwa mugatuina wega hau ne torekanere nake todo negwo edaga rĩu nake rĩrĩa Jabezi arealizire augire atia oi Ngai ndathima okũndathima tondũ nĩamenya hinya wake okuma kũ gũtirĩ mahĩtia kwĩraga Ngai akũrathime we ndũĩ ũkĩraga kĩroko ũkambĩrĩria kũgĩra ciana we Wanjikũ nekũna nawe nĩ Kamau nawe no andũ othe magĩrire na maituguo na ũnacio we na no ndũririkanaga nginya kwĩra Ngai we ndathima niĩ gũtirĩ mehia makwĩra Ngai akũrathime we Jabezu akĩra Ngai ndathima niĩ ndathime na kũrathimwo nĩ atĩrĩrĩ ndige gũgatuĩka mũndũ wa gũtũmaga andũ arĩa angĩ maigue ruo kũrĩ andũ nginya mokaga handũ harĩ mũndũ ũguo na nĩ ũmenyaga mũndũ ng'ania angĩũka harĩ niĩ anine ndagĩka ithano nĩma agũtigangĩrĩra tondũ no makarĩkia kiugo kĩrĩtũma ume hau ũiguĩte ruo kũrĩ andũ maiguithagia andũ ruo nawe waiguithio ruo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ tuikare hau woete ruo rũu ti rwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ regana na ũhoro ũcio na ũhoe atĩ ndũkwenda kũigua ruo rũu rũratũma mũndũ ũngĩ akũiguithie na wehererie ruo nũnga ũyũ ahoire ndathima tondũ nĩerirĩirie atĩrĩrĩ agatuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ rĩmwe nĩtũrathimagwo no tũrenda kĩrathimo kĩu gĩtuĩke gitũ tu ithuika kwĩenda ũrona ũhoro wa kwĩenda na kĩrathimo atĩ ũrerigĩrĩria haha niĩ nĩ niĩ na twana twakwa andũ arĩa angĩ matikũigua kĩrathimo gĩkĩ itĩkĩrĩria kĩrathimo gĩaku na ndũka a candle does not become weak because it has given light to another candle. Bless others ũgakora mũndũ wĩna ruo hatĩrĩrĩkĩte mũno rora ũcio mũndũ rĩ ũngĩmũrathima atĩa no mũrathime na kiugo no mũrathime nginya na material na ahote kũgĩa na hinya ngoro wa gũthiĩ na mbere tiga kũmũtiga hau atĩ oro ũguo wamũkora mũtige mũtũrĩre wonete na njĩra ĩngĩ nĩgetha akona gĩtũmi gĩa gũikara atũrĩte thĩinĩ wa mũhuro wa riũa na nĩkĩo nĩũkuona nĩ tũkũnyihia maũndũ maya ũrona atĩ andũ nĩ marakinya handũ ũkarigwo nĩ atĩ ũreka na mũtũrĩre nginya ũgeka atĩa ũkeita ũkoraga mũndũ ararĩra gwake nyũmba Mwathani nĩ njiguaga ndakuhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku onanie onanie ũndathime onanie kwahoteka gũkorwo atĩ Ngai nĩwe arahũthĩra ũkinyĩrie mũndũ ũcio kĩrathimo na hĩndĩ ĩyo wakora akĩrĩra rĩ ũmũteithirie atĩa kũnina ruo rũrĩa auma naruo koguo akĩhoya njararamĩria mĩhaka akĩhoya ndathima nĩgetha ahote gũikaraga ngĩrathimaga andũ arĩa angĩ arĩa manguhĩrĩirie agĩcoka akĩha Ngai ũndũ ũngĩ na noguo tũithuĩ tũrĩhoyaga atĩ njararamĩria mĩhaka neneheria mĩhaka na mĩhaka rĩa tũreo tũneneherio rĩmwe tuonaga nĩ mĩhaka ya gũkũ thĩ ĩno rĩmwe tũkonaga atĩ nĩ ta kũneneherio mĩgũnda nĩ ta kũneneherio kĩ nĩ ta indo ta kĩ ta ngari ta kĩ ta biacara tũraneneherio ta biacara ithuĩ twambagia kũrota atĩrĩrĩ atĩ biacara yakwa nĩ yume Kenya ĩthiĩ Congo ĩthiĩ America nĩyo nĩthire nakũ yatuĩka ya thĩ yothe atĩ rĩu niĩ nĩ ndaihũra thĩ na nĩ ndakinya na nĩ ndera Mwathani rĩu ngoro yakwa ikara thĩ ũrĩa no nyue o nginya hĩndĩ ya matukũ ma mũthia rĩu ti ũguo tu nĩ tũhoe indo icio ciũke na tũhoe nginya our spiritual status tũneneherio nĩ Mwathani nenehio spiritually tiga gũkorwo harĩa warĩ mĩaka 15 rĩ no horĩ thĩinĩ wa mũthenya wa atĩ you don't even take baby steps warũgamire na ũkĩrũgama
na maundu mothe makirugamaka riu we ni werwo atiriri ati uka haha uhoithie muthenya wa umuthi muthuri ungi turathire uthoni handu twarikia horo wa maundu tondu tukire gwake riu agikirwo ni uguka nigetha gitumagarie na kirathimo kohoe tuonire muthuri ahugura shwa akiuga atiri we ithe wa Kamau athire ku akirwo athire nduka-ini mutithie mumugire na ihenya nigetha guke kuhoywo tondu we oi no ithe wa Kamau ungika atia ungihoya ithuothe no tuhoe rekei tukure spiritually werute laini Jabezu prayer yari ihoya ya miraini inatu 4 petitions akiuga nari korwo wa ndathima nari korwo wa njararehimiria muhaka nari korwo guoko gwaku kwagia iguru riakwa nari korwo wa gitira ndikana muthutha ni kieha 4 akirikia ihoya nake Ngai akimwikira uria endaga gwika atia uragitira githigwa thaithe wa Kamau aki ndugena na mere mauge amen no thie kuria guthiaga wakihoya indwa hoya ni wahoya na ndukwetereire undu ungi ukamera amen no koya mukwanjo ukora na ihenya muno handu hau matikae kuga uria wahoya we ni waria na Ngai waku riu agicoka akiuga atiriri he prayed that the hand of God may be upon him akihoya ati guoko kwa Ngai guthi nake na ithuĩ nĩ tũhoyaga presence ya Ngai ithi hamwe na ithuĩ waigua atumia maina muthenya wa ũmũthĩ mauga atiriri tunaomba uwepo wako Ewe Bwana wa majeshi tusikie kama huendi nasi hatutaki kutoka hapa hatuwezi peke yetu enda nasi tutavua mapambo yetu vitu vyote vya thamani kwetu mioyo yetu twaleta mbele zako tutakase na utembe nasi akihoya aramirio mihaka ya indo aramirio mihaka ya utungata tuanaitua ati ni ukwenda gutungatira Ngai na ne mania gukwararamĩria mihaka nigukurite ndambite kumakaria ndetwo njuke ngumakite ona ndira ithirwo ni kumakuka no riu mwathani nake ni okaga na agakuhe hinya no kahota guthie na mbere na undu uria gwikaga atia uria guthiaga naguo riu mutumia ongiri witagwo nyina wa Njogu ri nyahikire muthenya ungi ahikari araikara na haria kihiko-ini miaka igana na maragia ciana ria marageire ciana ri macoka makombe ma ngoma maroka na nĩ araumagarĩtio nĩ brothers ciake na andũ ake na andũ ao na itũra rĩake na nĩ maramenyire kũrĩa arahikire mĩaka yothe na rĩu nĩ oka na ũkondũ atagacoka na kũrĩa akumĩte rĩu nĩ aikaria thikũ igĩrĩ brothers ciake nĩ marakenanĩra ũrĩa makĩheanaga ng'ano no ningĩ nĩ gwakinyia handũ ningĩ ũgeni ũgĩtuĩka ũkaĩ ũgeni ũtarakũra makĩmũria we ũgeni ndũrakũra akĩmareke ndĩmwĩre niĩ njũkĩte gũkũ gũikara na gũtũra na ũhoro wa indo iria ngũgaĩrwo menyerwo tondũ ndigũcoka we brothers reke cigue ruo reke irigwo rĩu no menya mũndũ nĩ akiumagarire rĩu nĩ makĩonire ũrĩa ng'ũndũ yake rauma kuma harĩa nginya harĩa nĩ wamenya rĩu matiraigua ta marenda rĩu nĩ mahana ta kwagĩa gotho ka mũhĩrĩga rĩu agĩcoka haha nĩrĩo macokire magĩcokanĩra na harĩa makĩona ũyũ no tũmwe mũgũnda wao nĩ warĩ na handũ harĩ na karĩma keyũmbĩte na karĩma kau kaiyũirwo nĩ mahiga koguo nĩ karĩma kombĩtwo nĩ mahiga akiuga atĩrĩrĩ akĩrwo atĩrĩrĩ agĩtwo karoko kamwe nĩ brothers makĩmera nĩ tũreciririe ũndũ na tũreciririe atĩrĩrĩ nĩ wona karĩma karĩa karĩ harĩa hau nĩho gwaka hau nĩho kũrĩma hau nĩho gũtũ woi Ngai wakwa haha hatingĩrĩmĩka haha hatingĩakĩka haha nĩho mandigĩra nĩ arĩa nyina na nĩ mũĩ nĩ gũthiaga ũguo gũtigĩthiaga oro ũguo
ni ariwa nyina na ni mamwira oguo riu ni ambiriria kurira riu ambiririe kurira Jehova jararameria mihaka neneheria gathia gaifutia kona gia kuria goka o mwaka ongi no ngi jararameria mihaka jararameria muthenya omwe wa mithenya gugituika ati na hau hao ri ni hagwa kwa bara ya tamak we uria wari constructor ri akimukora riria amukorire ri no na muririe no unyenderie haha oguo ndiraiguire haha ni haku no unyenderie tondu nigetha ndute mahiga magwa kabara we iwa ni cokie korwo ni wongia ugire atia ngiaugire narua oka umuthi rehe kiria urarehe nie tuthie tumanitwo ningumenya uria ngwika agiuka akirehe kiria arehire muthenya uria makirikanire na maundu mothe marumaniriire reke ngwire nyina njugu augire we kirima giki we no anjeherera urogocwo mwathani akioya tubeca agithia akigura mugunda agithia agiaka agithia akiambiriria uturo niwe ucio nenehire biu thiini wa thino riu mathina ni mamumire thutha akihoya Ngai jararameria mihaka ni Ngai uraramia mihaka nginya umuthi ni waratwarameria mihaka ya ngoro ona mihaka ya indo cia thi no turaramirio no ningi no mwaka tumwire mwathani jararameria ki gweta areria kirima kiu ki mbere yaku areria kirima kiu kio hiki ucio wi mbere yaku areria kirima kiu kia mwana ucio wi hau mbere yaku areria kirima kiu kia wira ucio wi hau mbere yaku biashara iyo wi hau mbere yaku ndwire mwathani jararameria mihaka thiini wa biashara ino jararameria mihaka he miaramano mwathani nigetha nani ngahota kunenehia kingdom yaku thiini wa thi ino akihoya Ngai ati guoko kwa Ngai kurogia iguru riakwa guoko kwa Ngai kurogia iguru riakwa nitakuga atiriri ni realize atiriri atari na presence of God atari na gukorwo kwa hokwa Ngai hau hariwe ndangiahotire guthie mbere ndari undu angiekire atia urona uria wenyihagia mbere ya Ngai ukona nie ndingihota itari nawe ndire kindu ndenie itari we na niguo wathire thiini wa muturire wa Jabez na ithu no tuhoyaga uguo hindi ria mwahoya kirathimo tiga gukira uthiite ati ugite mwathani ndakuhoya unjararamerie mihaka ameni riu no arikia rumiriria hariera mwathani atiriri gukorwo gwaku ri kume kirathimo giaku ki thutha endu hoire kirathimo endu hoire waramerio mihaka riu ndukimere guoko gwaku ri kukume thutha thiini wa muturire ki na ririo rionaga presence of God in your life nduri hindi urigwa turi kiria ri turi Sunday school ri miaka yo mingi ri kuri rwimbo twainaga atiriri ati he's got the whole world whole world in his hands. He's got the whole world in his hands. He's got the whole world in his hands. Ngai ari na maundu mothe maku thiini wa moko-ini maku no ndu uria wothe angikira thiini wa guoko-ini gwake ndakwira ndungirumwo ni mundu kana ki no we mundu nionagwo ni andu tarathonga muno mageciria ni maguka na njira ingi moke mambiririe gukwenjera ndwire Ngai gukorwo ho gukorwo gutwaranite nawe na gutire mundu ungikwenyenya na kio iwa nginya atumia aria marunganite makiuga atiri mundu murathime ndangerumika mucio murathime ndangerumika uria murathime ndangerumika ucio murathime ndangerumika wagia kirathimo kia Ngai ndungerumika. I'm telling you, my sister, my brother. Ona thone ciuke ciumanite miena mugwanja iyo iragwo ndungerumika ukurugama uguo nginya mwisho wa uhoro. Riu tukoria guoko kwa Ngai kumagare hamwe na ithue nigetha twikia no ungicoka uigue kuri hindi wari na presence of God no igwa mundu wati na kuri hindi ndonagio maundu weni na ni matwikaga ona ingiakomire utuko uguo ndote oguo njigua tadathenio ni kiroto kiu ndicirie horo wakio kiroto kiu ni kihingaga ugicoka ugikinya handu kiroto gigitiga kuhinga we ni uragia kai presence yathire ku kai wehereirwo we ndukagie no horo wa gwitia nyiha hau maru-ini ma Ngai
omwera nĩ ngwenda kũmbwo rĩngĩ nĩ ngwenda kũrivivwo niĩ nigetha hote gũtuga kũhoteka gũkorwo maũndũ marĩa tũrona thĩinĩ wa thĩ thikũ ici atĩ ũyũ nĩ ngigĩ ũkire ũyũ nĩ mũiyũro ũyũ no kũhota gũkorwo nĩwe weherete gĩtĩ-inĩ kĩrĩa Ngai ahũthagĩra nigetha maũndũ maya marũgame no kũhoteke guo ndũkĩũrie Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ akũrũgamie rĩngĩ nigetha hote gũtuga akĩhoya atĩ Mwathani ngitĩra kuma mogwati na nĩ wega rĩrĩa twetia irathimo tukahoyaga ningĩ tũgitĩrwo nĩ Ngai tondũ hingo ciothe wananjia kũrathimwo geography yatwĩraga atĩrĩrĩ rĩrĩa tũgĩthoma the higher you go the cooler it becomes nĩwe gũkũ kwa kĩroho gũtithiaga ũguo aya gũkũ kwa kĩroho gũthiaga atĩrĩrĩ o ũrĩa ũrambata the higher you climb the hotter it becomes gũkũ nĩguo gũthiaga thĩ ya kĩroho atĩ ũrĩa ũrambata noguo kũrahiũha kũhiũhaga na nĩma nĩ kũrĩ hĩndĩ kũhiũhaga makĩria kinya makĩria kona mũndũ nĩ augire rĩu ndigũcoka gũoka niĩ reke nyambe njikarage na harĩa mũciĩ thikũ cigana ũna nyambe hehe tondũ nĩ mũrĩa hiũhĩirwo no njikarire na harĩa thikũ cigana ũna ũgagĩikara na hau nginya rĩmwe andũ nĩmagoka mwarĩ wa ithe witũ rĩu nĩ ũgũka nigetha nigetha tũmenye atĩ rĩu mwarĩ wa ithe Mwathani agocwo tuoka kũmenya kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo nĩ ũtũrĩire mathikũ mathio mothe kamwĩra niĩ ndienda kũmuona tambai mumagare ũguo muoka kamba ũkamenya haha nĩ hahiũ ũyũ ahiũhĩirwo rĩu no nginya ũmenye ũrĩa mũgũka nĩgetha mũcokanie thĩ ĩyo nĩ thĩ ya kĩroho na nĩkĩo tũra hingo ciothe wanatua kwambata ũguo thĩ ya kĩroho nake Shaitani arahũkaga nake ambatanagia nawe ũguo nginya kũrĩa mũrĩkinyania nake no nginya ũkorwo ũĩ ũguo nĩgetha ũgathaitha Ngai ũkamwĩra atĩrĩrĩ atĩ ngitĩra kuma mogwati marĩa mangĩndehera kĩeha na marĩa mangĩndehera ruo nĩgetha hote gũgũtungata na nĩ agitagĩra mũndũ warĩkia gwĩka ũguo akagũgitĩra maũndũ ona gũtuĩka nĩ tũrauga maũndũ matirĩ hĩndĩ marĩtiga gũka no nĩ ũrĩheo hinya wa kũrũgama na maũndũ marĩkũ makũrũgama maya nduonaga mũndũ uga atĩ ũyũ nĩ wonirie ngoma gwakwa ngoma onirio nũ aingĩra na mũrango ũmwona nĩwe ũkire na ndirisha aharũkire kuma mabati igũrũ ona rĩmwe nĩ arĩkunũka kuma na thĩ ũkarigwo ũyũ nĩ ngoma ũrĩkũ nĩ wamuonirie gwakwa hoya kũgitĩrwo nĩ Ngai nĩgetha ũhote gwĩka atĩa ũhote kũrũgama wega nĩgetha ũhote gwĩtoreria rĩrĩa thĩ ĩroka ĩharũrũkĩte ngerekia nĩ nguga rĩrĩa Jabezu ahoire maũndũ macio mana Ngai nĩ ahingirie nĩ Ngai ũhingagia maũndũ marĩa atwĩrĩire nĩ Ngai ũhingagia maũndũ marĩa tũmũhoyaga nĩ Ngai ũhingagia na nĩ ahingĩirie Jabezu na rĩu kuona atĩ nĩ ahingĩirie Jabezu onawe nĩ ũkũhingĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ gĩkĩ ũreheire Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ kĩu ũrenda akũrũgamĩrie nĩkĩ kĩu ũrenda akũmbĩre rĩngĩ nĩ agũrũgama na maũndũ macio mothe ũrahoya as long as wahoya wĩna the right attitude nĩ ũkũhoya na the right attitude na nĩ ũkũhoya wĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũkũhingĩrio maũndũ marĩkũ nĩwe Ngai nĩ aroraga ngoro yaku hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya na nĩ aroraga merirĩria maku mahana atĩa hihi maũndũ marĩa ũrahoya rĩ kwahoteka gũkorwo nĩ maũndũ we wĩtũgĩrie ta mũndũ na ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũngĩrathima na maũndũ macio maũndũ ma gwĩtũgĩria Ngai nĩ onaga ngoro na nĩwe no weterera ihoya and the Lord is saying no from where he is seated. He's saying no. He's saying no. You are prayed this year. He's saying no. You are praying next year. He will say no. You will pray 5 years after now. He will say no because you have not engaged the right attitude. Nĩkĩ kĩu ũkũhoyagĩra Mwathani agocwo ũkũhoyagĩra kĩ ũkwendete Ngai akũrathime na kĩ nĩgetha rĩrĩ ũkahoya right torĩa Jesu ahoire rĩrĩa ahinyĩrĩrĩkĩte mũno thĩinĩ wa Garden of Gethsemane or Mount Olives akĩhoya Ngai akĩrĩra akiuga Father, if thou art willing, remove this cup from me. Nevertheless, let thy will be done. Ate jehereria gĩkombe gĩkĩ tondũ nĩ ageragĩra gĩkombe kĩa ruo no rĩrĩ awa ti wendi wakwa hinge no nĩ wendi waku ohi hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya
wendi wa Jehova utuike wa kuhinga thiini wa muturire waku ukahoya uguo na nigetha ndugatuike frustrated hindi iria ukuhoya tondu rimwe Ngai ni uhoyaga na uria aracokia mahoya ri tiguo we ukwirigirire Onuere mwana ukorwo ukihoya atirire ni ndirenda mugunda ni ndirenda no Ngai ni aracuthiriria wi haria akona atirire we ni ndamunengera mugunda ri kuringana na uria ndimuona ngago uri uyu ni akwambia gwitia muno riu akana atirire uyu gucokeria uyu ngugwira atirire ngukuhe thayo wa ngoro ukweho thayo wa ngoro ukaiganira ukona ni wambariria gutigana na mugunda uria riu ni wona ni uiganirire ni watigana na mugunda ucio guthia gwika atia tondu no icokia ria maho Ngai ni wagaga gucokia no hoe materials no nwage gucokeria na materials akuhe thayo wa ngoro ona ni akuheaga ngoro ta ya Jesu ulwona kuri andu mari favor handu haria athiaga akarugama uguo ni mona ndaratinda akiaria tamenyagia andu mamwendaga uguo o kumwenda nginya uigwa nginya andu ni matendaga makauga atiri u nake ndeirwo ki we tigana mundu murathime ndangirumika ona ungika atia ndangirumika we urathie na favor ya Ngai walk in the favor of the Lord oguo tu thie na favor reke maragie tondu indi viri ndona matina wira wa kuruta ndureke marutage ucio i nawe ndukarorera mararuta i we urutage uria urathie na njira iria Ngai arenda riu no uheo nginya ngoro ta ya Jesu na kuri undu ungi unui no uimwo nginya indo icio material no uheo good relationships urona andu makiuga andu ni waindo urona mundu utari nginya gatuna ona uria thairirwo ni andu kamba ukarigo atiri onu anyina nau oyo andu momoka ndari kanyamu ndari ki ona ndangirugira andu gacai no ni magwake nja kuraiyura andu ukarigwo ni ruriko ruru we no uheo kirathimo kia relationships ona utari na ki no uheo no tuike mundu wa kwendeka na kiu no kirathimo kia Ngai riu favor ni kindu kiega ona macio mothe twagweta ririo kuhoya ri ndukanae ukihoya takairitu gaka ngukwira horo wako no Ngai nduga ukarahoirie atia nigakinya kwenda riu kugia na life partner nikaenda kugia na muthuri nikambiriria kuhoera muthuri na riu ndukambiria kuhoera muthuri ri kena kamwana konete handu kamwana kau getagwo Peter riu legokira ihinda ria kuhoya ri karira Ngai atiriri ati mwathani Ngai ndakuhoya toro turaga muoyo ihinda ni ikinyungie na ki gie na mundu wa guikarania nake no ndakuhoya atiriri baba ukindathima na mundu ucio ndathime na Peter ndaguthaitha Jehova tutihoyaga uguo tondu turauga atiriri nevertheless let thy will be done uguo niguo tuhoyaga na uguo niguo twagirire kuhoya wendi wa Ngai no tiwe tukambirie gwitwara riu mwathani tondu ndoka ukoya mugunda ndakwira uhe kamugunda kaya karigaricina kamugunda kanyina ng'ania ti uguo nevertheless let thy will be done na riu maundu maria mothe urihoyaga wahoya na the right attitude ni urimona ucio mucii ni ukuriuka ucio hiki ni ukuriuka ucio rata ni ukuriuka bururi ni ukuriuka uyu kanitha ni ukuriuka twahoya na the right attitude riu ni wawe kindu kiria urenda kwirira Ngai thiini wa muthenya wa muthe ni ndingimenya tondu ndingimenya niki kiu utindikite tondu ndireciria ari ora kanyamu karia gutire mundu agakamwigua karia akamwikaga atia yani ndita makawonaga andu mathiite mari smart makenete yani ukenaga ta matari mathina andu mari na mohoro reke itemwire na ria mundu atiwa kurekeria horo wake ukauga Ngai ni mwathani ni nguthiite itari kiratu ndakorwo tari kuguru ndauga mwathani ni wega nie ndina kuguru ona ndaga kiratu riu kuri undu ucio uraikara ugikaga atia ugiguthecaga ni ukwira Ngai undu ucio wihe ndagika imwe twira Ngai undu ucio Gina rwimbo ruru ngoina nikakora singoina ulisema naposhindwa nikuite hivi sasa nakuita nisikie usiende mbali nami usiniache peke yangu Mungu wangu uniongoze nikuite hivi sasa nakuita
nisikie, usiende bali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniokoze. Aleria kirema tu, aleria kirema kiu, aleria kirema kiu ndaguthaitha, kiareria tu nigikwera ni Ngai ureka, ni Ngai urahingia, mwaleria tu mwere tu undu ucio, mwaleria tu, just speak it out. He is here for you. Arauga ari haha tu ni undu waku nigetha akurathime, akoraramirie mihaka, guoko gwake gukorwo iguru riaku na akugitire, na Ngai akihingia ihoya ria Jabezi. Ni undu ucio ria wothe turihoyaga twitikitie ni turihingagirio, mwire tu undu ucio mwe ucio ngienda tu akuhingirie thiini wa umuthi, tondu ni ukire ukihinyiririe, ni uikarite ukuhinyiririe ihinda iraihu, ni Ngai uragarura maundu nginya umuthi no akugarura undu ucio ukugitiire hinya thiini wa muturire waku, na ni ugutuika wa kwambarara na kwambararia Ngai uyu na kwanirira tha ciake na kingdom yake thiini wa thi ino. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi sasa nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Toina laini ya mwisho amwe. Mungu wangu uniongoze, Mungu wangu uniongoze, Mungu wangu uniongoze. Ngai arotuika wa gutwarana na ithuĩ, nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ni wega Ngai ni tondu ni waria na ngoro citu, ni wega ni tondu ni watwirira uria turihoyaga, ni ugutuhingiria Mwathani maria tukite tutitikite twakunengera ati utwaure Mwathani nigetha utuike wa guthamaka thiini wa ngoro-ini citu. Turathime Ngai, twararamirie mihaka, guoko gwaku kugie iguru ritu, utugitire Mwathani, na twarikia gwika uguo Mwathani ni tugucokeria ngatho, na ni ritwa-ini ria Jesu Kristo twahoya oro na twacokia ngatho. Amen. Mwathani awacio ringi ndio kamukenaga ta Jerusalem district atukenaga twathi kou district-ini, na nyuo mutoka district mugoka nigetha mukaigua gikeno kiakorwo kou tumuinire abarikiwe, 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 abarikiwe sana, na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe na neno lake Bwana. Ndamwira ringi atiriri members, mundu toka district chama ya Jerusalem district tuikaga uguo twekeneire ithu ni mwakeigua, ni mwaigua atwerwo haha tuikaga tuhio hayo ga 11 tanakinya tugakinya tugakorwo kuria ni tukaigua kiugo kia Ngai. Mwathani agocwo ni muthenya ni hinda gutie mutaraigua kaundu ni hinda ria offering. Thank you. This is Mwagi, this is Mwagi by the girls. Deacons, please. Joe, niye ndiriganeire, none gwe rutaneria ngone, atange maroka na makwana, magathie marena gekeno, nikafa hutie geshore gyaku, gokera Miaka mengere koheto
mote igoro wahutio nikonyihero gwakwa nenjoe neokonjerera nengokuona nekafa habe mote igoro wahutio nekonyihero gwakwa nenjoe neokonjerera andu ange maraigwa niengegweta makauga nendera negena makauga no kwa ihinda inini yanoga atene ngokira wengai waiguire batimayo onanie nejoe neokoigwa ohingo remaya maitho makwa nigetha niendweke wa kuona nengokuona nekafa hambe mote igoro wahutio nekonyihero gwakwa nenjoe neokonjerera nengokuona nekafa hambe mote igoro wahutio nekonyihero gwakwa nenjoe neokonjerera digweterera muraikarenge aunjuge maene gwone kwenda tu ugeo kiugo kemwe joeke fareni endetware kuhetokera metonda yaku ona thakamewe waitirwo waretho gora wa meya makwa nigetha moyo ndwike waguo nengokuona nekafa hambe mote igoro wahutio nekonyihero gwakwa nenjoe neokonjerera nengokuona nekafa hambe mote igoro wahutio nekonyihero gwakwa nenjoe neokonjerera wahutio nekonyihero gwakwa nenjoe neokonjerera wahutio nekonyihero gwakwa nenjoe neokonjerera aria othe mena tithe tafadhali tuke haha mbere na district ya Ebeneza ni mukwenda kuririkanio ati mutigwo hanini haria bus park mumit na elder wanyu tafadhali aria mena tithe karibuni nekafa hambe mote igoro wahutio nekonyihero gwakwa nenjoe neokonjerera kanitha reke ituhoe nitwagutia na nitwanyiha kigongona-ini giaku muthamaki wa thamaki
Ngai hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thayũ nĩ twanyiha twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ kũmenya we nĩwe hinya witũ, nĩwe ũteithio witũ, na nĩwe ũkaga rĩrĩa tũhinyĩrĩirio na tũkaga mwĩhoko. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie hamwe na ithuĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa nyĩmbo iria ciothe twakũinĩra, ciothe nĩ ciaku, ciamũkĩre ciĩ kĩgongona mũthamaki wa thayũ, nĩgetha ũtuĩke wa gũtũririkana na gũtũiguĩra tha. Mwathani, kũrĩ mahoya tũkũhoete twĩ gĩikaro gĩkĩ gĩaku, nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, twagũthaitha twĩnyihĩtie twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa thayũ, ũtuĩke wa gũthikĩrĩria ihoya rĩothe tũrũgamĩtie mbere yaku. Mwathani, ũtuĩke wa kũrithikĩrĩria na gwĩka wega nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga wega. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thayũ nĩ ũndũ wa kiugo kĩu watũhe mũthenya wa ũmũthĩ, kĩratũririkania ũhoro wa ndungata yaku Jefetho, ĩrĩa yahinyĩrĩirio nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩa etĩtwo agetwo ruo mũthamaki wa thayũ. No nĩagĩire na ũhoro wa kũguũrĩrio atĩ we nowe ũngĩmũninĩra ruo, we nowe ũngĩhota kũmũrathima, we nowe ũngĩgarũra mũtũrĩre wake mũthamaki wa thayũ, ũmwaramĩrie mĩhaka na ũtũũre ũmũgitĩrĩte. Ona ithuĩ tuoka tũnyihĩte mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ kũrĩ marĩtwa marĩa twanetwo nĩ andũ a gũkũ thĩ, marĩtwa marĩa twanaheo kũrĩa tũhikĩte, marĩtwa marĩa twanaheo bũrũri-inĩ mũthamaki wa thayũ, mamwe marĩa matũmaga ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya, marĩa matũmaga ngoro citũ cinyihĩrĩrwo mũthamaki wa thayũ, ona iria itũmaga mũthamaki wa thayũ twage kũrathimwo na kũririkanwo nĩwe. Twarehe marĩtwa macio kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki wa thayũ nĩ tondũ nĩ tũmenyete mũthamaki wa thayũ nowe ũngĩtũgarũrĩra marĩtwa. We ũraugire tũrĩ arathime, we ũraugire tũrĩ athamaki, na nĩ ithuĩ tũkwĩnyitĩra bũrũri ũyũ tũrĩ na tũtũũre twendetwo nĩwe mũthamaki wa thayũ na tũrathimĩtwo nĩwe mũthamaki wa thayũ. Ihinda rĩngĩ nĩ rĩakinya mũthamaki wa thayũ, twakũrehere 10% ĩrĩa ya kuma indo iria mũthamaki wa thayũ ũtũhete. Amwe ũtũhete kuma mawĩra marĩa tũrutaga, amwe ũtũhete kuma ũrĩmi-inĩ witũ, ona arĩa angĩ ũtũhete kuma biacara-inĩ citũ mũthamaki wa thayũ. Indo iria ciothe twakũrehera mũthamaki wa thayũ nĩ tũkwenda gũcitherithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, nĩgetha ituĩke igongona itheru harĩ we mũthamaki wa thayũ. Wacicũthĩrĩria Ngai, gĩa na mũtararĩko mwega, nawe ũtuĩke wa kũrekereria kĩrathimo gĩaku kũrĩ ũmwe witũ mũthamaki wa thayũ. Na nĩ tũgũkena na nĩ tũkũgatha rĩtwa rĩaku, na nĩ tũkuga wĩ Ngai hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thayũ, nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩ ndũire, Ngai ũrĩa ũrarĩ, Ngai ũrĩa ũrĩ na Ngai ũrĩa ũgũtũũra tene na tene. Mwathani, nĩ tũkũririkana arĩa matanahota kũruta nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya mũthamaki wa thayũ, arĩa matanaruta nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo, ndamahoera mũthamaki wa thayũ ũtuĩke wa kũmaguũrĩria the power in giving in the name of Jesus, nĩgetha makaheanaga makenete, nawe ũgatuĩka wa kũrathima mawĩra mao, ũgatuĩka wa kũmeka wega na kũmenda mũthamaki wa muoyo. Na warĩa mũthamaki wa thayũ matarĩ, tũrenda kũ-declare twĩ kĩgongona gĩkĩ atĩ you are God the provider. We nĩwe ũraririkanire Ibrahimu kĩhinga-inĩ, we nĩwe ũraririkanire Haga rĩrĩa ararĩ werũ-inĩ, ona rĩu ririkana ndungata ciaku mũthamaki wa thayũ iria iragerera werũ-inĩ wa wagi. Mwathani, maririkane no maiguĩre tha, nĩgetha tũgĩcemania rĩngĩ makagĩa na ihinda rĩa kũrehe icunjĩ ciao cia 10 mũthamaki wa thayũ, na marute mũhothi wa kawaida nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku mũthamaki wa thayũ. Nĩ tũgũgũtĩĩa mũthamaki wa thayũ nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya iria ciatũma tũke mbere yaku mũthamaki wa thayũ, tũkĩrehe indo citũ tũkenete. Amwe mũthamaki wa thayũ marehe icunjĩ ciao nĩ tondũ nĩ marenda kũũmĩrĩrio nĩwe mũthamaki wa thayũ, tuĩka wa kũmomĩrĩria na kũmahe hinya. Arĩa angĩ mũthamaki wa thayũ marehe kĩgongona gĩkĩ makĩenda maririkane tondũ nĩ arwaru. Mwathani, ũratwĩrire atĩ arĩa arwaru mauge nĩ mahonete kũhĩtũkĩra kĩgongona gĩkĩ, maruta marohonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa angĩ maruta nĩ tondũ marĩ mbara-inĩ, nĩ mararũithio na ciugo mũthamaki wa thayũ,
twandikire atwi kigongona giki ati gutire muti wa bara uhaririirio iguru ria ndungata icio gutwika wa gutherema ni tondu kigongona giki mararuta menyihitie nigigutwika gitikiriku ni wa muthamaki wa thayo ni ukumarwirira na ni ukumaciririra muthamaki wa thayo aria angi marehe ni tondu ni marenda kuruta kigongona iguru ria micie yao marenda kuruta kigongona iguru ria ciana ciao iguru ria biashara ciao ona kuria marutaga wira muthamaki wa thayo ndahoya kigongona giki gigukinyire kirogia na mutarariko mwega muthamaki wa thayo nigetha muthamaki wa thayo utwike wa kumaririkana ni tondu we Ngai uririkanaga andu ake na weka uguo ni tugukena na ni tukwambararia kigongona giaku na makiria moguo muthamaki wa thayo ni tukwenda kuneana ngoro citu tondu kiu nikio kigongona kiria kinene gigukenagia muthamaki wa thayo kirotwika gia gwitikirika maitho-ini maku nigetha muthamaki wa matu-ini waturorore iguru ukauga ici ni ndungata ciaku iria wethureire iria itoe kuhotwo ni take muthamaki wa thayo ni tondu ni umendete na ni umekirite hinya mweru weekend warambiriria muthamaki wa thayo ithwe tutioyo ria gugukorwo kuri no ni tukwenda kwirekereria moko-ini maku utwarane na ithwe ikinya gwa ikinya uhotani kwa hotani gucirirwo gwa gucirirwo muthamaki wa thayo utwarane hamwe na ithwe tondu we niwe mwihoko witu Daudi aroririe mwihoko wake ongiuma nako na rauga mwihoko wake ongiuma kwi Jehova na ithwe twanyiha kigongona giki twauga we niwe ugukorwo wi mwihoko witu we niwe ugukorwo wi teithio witu we niwe ugutumurikira nyarire citu we niwe ugutwarana na ithwe ni tondu wi Ngai witu twerekereria moko-ini maku Ngai ututongorie na utheri waku kuri andu menge tutumanira mwathani utheri waku urotwika wa gutwaririria urotwika wa gutuma tuone njira muthamaki wa thayo ya na njira tondu nowe ungituhe njira twariririe tondu nowe ungitwaririria rugama na ithwe tondu nowe ungirugama na ithwe twende tondu ithwe thene ituhete maritwa maingi nowe ungituma twendeke na nowe ungitwenda twerekeria kigongona-ini giki giaku muthamaki wa thayo twitikitie ni watuigua thiini-ini wa ritwa riaku na ria muruguo Jesu Kristo turahoya na tugacokia ngatho naguo wega ya ugwataniro ya Roho Mutheru roikara na ithiru na hingo ciothe amen. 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 Bani ya gocio ringi. Nitwakinya ihinda ria muico ria ni kumira kana ni kumagara kumira. Bani ya gocio. Gutitia iki njega na kwa mutaga mawira ndamwerithiria Ngai amonage haria mundu ari ni undu wa kumwihoka na gwitikagira uka nyumba ya Ngai tugatugaraga kwi hamwe mwathani agocwo kira mwabata mukaheo amen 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 na mbore ucio ngitabore ucio ngomuriganitie umira goko hau uri hau ore ucio ndagatire goko hau amen okay niyo gwale wake na amen na Ngai yake na iguru haya rwimbo rwa kumira mogwande kumira ni rwimbo rwa namba 212 rugamai na iria nguru ni 167 mundu wa gwitikia mwathani witu mundu wa gwitikia Jesu Kristo